Ithe wa mwathani witũ mũthamaki Ngai nĩwe maĩ mandutĩire Ngai. Haha nowe ũkĩnduta Ngai mũthamaki mwega Ngai. Mwathani one niĩ ndarĩ innocent Ngai mũthamaki mwega. Ngwĩka atĩa Ngai mũthĩ? Ngai ngwĩka atĩa mũthamaki mwega Ngai? Njiguĩre tha mwathani Ngai. Ningĩ ndirĩ maũndũ maikare wega Ngai ũĩ. Ngai nĩma mũrigo ũyũ nĩ ũnditũhĩire mũthamaki mwega. Ngai ngũrũĩrĩra no nowe ũngĩndũĩrĩra mwathani. Mbarĩ ĩno ti yakwa ĩ nĩ yaku mwathani. Thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. Ũndũ wagĩrĩre Ngai mũmbi. Ngai mũmbi. Mom. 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 Mom, karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ndĩraigua ũkĩnjĩta maita maingĩ ũguo? Ngwĩtaga ndĩreta Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Acha mam, ndĩ harĩa mũrango-inĩ ngĩingĩra ndaigua ũkĩnjĩta maita maingĩ na ndagwĩta ndũranjigua mam. Nĩkĩ kĩũru? Ĩno thĩna mũmbi Ngai Ngai wakwa no wakũnduta. Kai mam, gĩtige kũrĩra, tiga kũrĩra, tiga kũrĩra ũnjĩre nĩkĩ kĩũru mam. Thĩna mũmbi Ngai nĩ wa gũka. Atĩrĩrĩ Mũmbi, Hey daddy. nĩ ndũreka nyũmba thaa ithatũ na nuthu? Nĩ fees ndarĩbĩte ya college kana nĩ ndũĩ? Acha daddy. Ũreka atĩa nyũmba thaa ino? Ni nini mbaya? Daddy ndiuma na bus fare. Ti bus fare. Ndĩreheba kĩroko na nauma ba nagũtiga waba. Mbona kukuja twende nikikudrop? Hebu toka uende. What's wrong with you? Nawe nawe ũgoka kũiga mwana ba. Nĩ fair ta ume Ti fair. Ona no uge fair. Nyimwo na 1000 ndanengera njeri na ndiuma na change ĩngĩikara thĩ ma. Please. Rĩu ngiga mwana bate thaa nĩ thaa cigana? Ndiuma na ikara thĩ tu ndiuma na tigiti nengerire njeri iria nyuma nacio 1000. Ngai mareke twarie ũhoro ũyũ tũnine ma. Please. Ngai nguga atĩ ũigue atĩ I'm sorry. I'm so sorry. Ũkwenda njĩke atĩa ma ũmenye ndĩ sorry. Roka tukinye ndeto mwico tũraikinya mwico atĩ nĩ mĩaka ĩgana ĩyo? Korwo tũrĩ mĩaka ĩtano, mĩaka ĩnana, mĩaka 10, over 20 years ũkirĩrĩte ũndũ waku ũkĩmenyaga ũndũ ũcio ũhana atĩa? Rĩu Korwo nĩ wambĩrĩrie from the word go, I will not be having issues. Then I'm just so sorry. I don't need you in Can you stop it? Kira. Nĩ ũndũ ũcio ũtũraga ũrĩ o kĩongo maitũ acibiri. Tũme nĩ kũrũga akĩndũga I was so innocent akĩndũga akiuga atĩ anga mwana ti wake na ndĩgĩkauga no kũnjũraga akanjũra. Koguo namo meciria maku makuonire rĩu nĩ niĩ kĩgege ũkũrwo ũkũbenia ĩ kwĩna banga mũmbino wakwa ndũngĩigua ũndũ. Haiya, Makothe. Nĩwe kana nĩ kũhĩtia ndĩrahĩtia? Kĩng'ori. Haiya. Haiya. Get serious. Long time. Ĩ. Nĩ ndũreka Embu? Twĩ seminar ya Mountain Bliss for the last 3 days. Rĩu ndona mũira twambĩrĩirie kĩndũ thaa ithatũ ĩ. Nogoretwo Aya. magũrũ. Rĩu naniĩ nĩkĩte ũguo nĩ nĩ athiĩte Nairobi. Nĩkĩ gakari geka? Ngari ya nĩguo Najua gwĩka sauti ũngĩ guo guoka design hapana. Hatirĩ bata Rĩu na nĩ kwĩ mechanic neta nake tondũ ararĩ hakuhĩ na mwĩra akuje. That is good. Ĩ otherwise karibu sana Embu. Asante. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Ĩ. Rĩu ĩ, ah, nĩ wega tuonana. Okay. He mũndũ ndĩracaria. Atĩ mũndũ ũracaria? Ĩ. Na rĩu we ndona no ũkorwo ũĩ the whereabout tondũ warĩ wa gũkũ Embu. Twerĩgainĩte nake o kĩhinda-inĩ kĩu twerĩgaine naye. Ndiũĩ kana nĩ woĩ madam yetagwo Magi Kagũre. Magi Kagũre? Ĩ. Why not? Ai, ucio arokena namba ciake. Problem solved. Hey, okay. Rĩu madamu ĩyo ndĩramĩcaria mũno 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 mũno. Madamu ĩyo ĩ Ĩĩ. he kaũndũ gwathire na mbere tũgĩũka kũrĩkia college. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu madamu ĩyo ĩ Mm. yarĩ na nda yakwa Okay. na ngĩmĩrũga kĩmatharaũ. Okay. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũra na no ngĩendaga nginya ũkĩmenya mwana kana nĩ arerirwo ahana atĩa. Oh, okay. Rĩu nĩkĩo ona nĩ wega twacemania nawe tondũ Ĩĩ, by the way. nĩ maũndũ mamwe ti maũndũ ma gũthiĩ ũkĩraga anybody. Ĩĩ, by At the way, least we twakĩrĩ nawe college rĩu. Oh, koguo arĩ na nda yaku. Ĩni. Rĩu ĩ Ĩĩ. ndikĩaga namba yake ona ũkamwenda ni dakika moja. Aya to ũkĩhe tondũ Ĩĩ, otherwise na nĩ ahikire. nduici rĩu tũtiĩrĩgĩte kuonana. Ĩĩ, ĩĩ. Mm. Oh, Ĩĩ, otherwise namba yake nĩ 0 07 07 2 072 Yeah, Wairimu. Aki, I'm sorry. Sorry kitu gani? Me, I was good. I was faithful to you. No, akili ukiona ni matatu ya kubeba kila mahali. Ni ndizi ndio turaririria nawe ni. Mimi sijui ni nini hiyo tunaongea na wewe. Kũnyingĩrĩra ũguo. Ũkwingĩrĩra. Tũraga ũkuĩte mũkĩgo ta matatũ cia rũnyenje. What do you mean? Unajua sikuelewi. I don't understand you. Mtoto ni wako King'ori. Oh, nie King'ori. Wewe King'ori, We do this, eh? Please, hapana. This I cannot. Sasa unataka kukataa King'ori? Yes, I will, and I strongly do that. We do this, eh? Please, I know I'm Of not. all the things in the world, King'ori. I know I'm not responsible. Ndeto icio iraukire kũngorwa gũkũ Embu na nĩkĩo ngugaga atĩrĩ nĩ ũrĩa wonaga na mawoni makwa ũguo nĩ atũraririe. Tiga Mumbi athiĩ kwĩ ithe. Simple. Kinthithe ndaĩ gũkũ Mountain Breeze anga matie wĩra wa Kai rĩu rĩ, ingĩthiĩ atĩa na mwana? Ingĩtũra atĩa ona niĩ mama kothema? Ti ũkiuga niĩ no tũgĩthire na Mũmbi. Ũgĩtigwo na Njeri na Wairimũ na ũcio ũngĩ. Niĩ ndirĩ na thĩna nawe nĩ na thĩna na Mumbi. So mũtwarĩre the simple. Oi mata mũciari ma Ngai. No hote ma mwathani. Nĩ namba ya wĩra. Nenda kuendelea gũthiĩ thimũ ĩkĩrĩra. Haro? Halo. Sasa nĩ King'ori Atĩ? ũrĩa mwarĩ nake college. Kĩng'ori ũrĩkũ? Halo. Halo. That is the King'ori I was talking about. Ũcio nĩkĩo ũcio rĩu ongea na yeye ona nĩwe gavũra. That's a good coincidence. Aria nake. No menya kwa nenda the please tamuvure thimũ mpigie hiyo namba. Dial back. Ino elimu. Akorwo nĩ wĩyendete. Kainya wahũra rĩngĩ. Aria nake. Rĩu nĩ ngwĩraga if you love yourself, aria nake. Hebu chukua hiyo simu na muongee. Si uchukue. Kai haro. Halo. Ĩ kagũre ndũgatinie thimũ ĩno please. Ĩ ndĩ gũkũ Embu na no nyende tuonane mũno. Ĩ Nĩ tiga kũnjĩra. ona no nyende kũhoya mũhera nĩ ũndũ wa nda ĩrĩa ndakũrũngire twĩ Korwo college. sorry nĩ ndawa ĩngĩahonetie hĩndĩ ĩyo. Ĩ ni ona namba yaku ndiheirwo nĩ Makothe. Ĩ please. Halo. Ngino elimu ũratinia thimũ nĩkĩ? Ũratinia thimũ nĩkĩ? Haikusaidii kukata. Haikusaidii. Akiuga rĩu this is too late. It's too late. What are you saying? Nona ndeto cia ngoro hapa? Ndeto cia tukoro hapa? Rĩu na anjĩrĩte atĩa nga Bado nĩkĩo ũravũra? Leta. Wacha. Halo. Ndĩ gũkũ Embu nĩ King'ori na ndĩ gũkũ Embu. Ĩ mũthiĩ. Tokeni na yeye. Gĩthĩ ya Wairimũ. Eh? Eh? Ithe ya Wairimũ rĩu nĩ kĩĩ?